Mũthuri ũrĩa ũĩkaine na gũkorwo na title nyingĩ mũno, mũhunjia, mũtangathi ona ningĩ mũthekania, na ũrĩa ũĩkaine ta Mũthee Kiengei wa Toro, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aremirwo kũhingĩrĩria kĩeha gĩake rĩrĩa aheanire ndũmĩrĩri ĩmwe thĩinĩ wa Facebook yake ya Mũthee Kiengei. Kiengei andĩkire ndũmĩrĩri ĩno ya kĩeha ĩrĩa augire atĩ mwanake ũmwe ateithirie thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa arehaga mũthenya wa Saturday na Sunday hwainĩ ya gũteithia andũ arĩa mena mathĩna makĩria mathĩna ma mĩrimũ. Na nĩgetha mone mbia cia gũthiĩ thibitarĩ matangĩkĩrwo ona ningĩ matuĩke a kũhona. Mũthee Kiengei andĩkire auga atĩ erĩga gũteithia mwanake ũmwe ũrĩa warĩ na thĩna wa kũgũrũ, ũrĩa gũtuĩkaga onire thĩna wa kũgũrũ thutha wa kũgĩa na mũtino wa barabara na agĩtuĩka wa kũrengwo kũgũrũ gwake. No hĩndĩ agĩthiĩ tabarĩra-inĩ ya Kiengei na akĩmwĩhoya amũmemerekerie thĩna wake na nĩgetha ekĩrwo mũcango nĩ andũ a kana acirika a arũmĩrĩri a Kiengei na nĩgetha one mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Kiengei andĩkĩte akauga atĩ nĩ aiguĩrĩire mwanake ũyũ tha na ona akĩĩa thĩna wake na akĩhotherwo 1,800 nĩ andũ a wendi mwega na nĩgetha athiĩ ekĩrwo kũgũrũ kwa kana kũrĩa gwĩtagwo kwa artificial na nĩgetha atuĩke wa gwĩtwara na magũrũ merĩ ta hau kabere. No kwa bahati mbaya mwanake ũyũ rĩu nĩ oyete mwerekera ũngĩ thutha wake kũhũthĩra mbica cia rĩrĩa ahotete gwĩtwara thutha wa kũgũrĩrwo kũgũrũ kũu nĩ Mũthee Kiengei na mbia icio atuĩkire wa gũteithia, iria Kiengei augĩte atĩ amũgũrĩra kũgũrũ icio ingĩ acokire akĩmũnengera na nĩgetha ambie gabiacara kanini na nĩgetha ahote gwĩteithia. No mwanake ũyũ athiĩte agekĩra mbica yake thĩinĩ wa Facebook yake na MCA ũmwe ũrerũgamia itũra rĩa kwao, akauga atĩ MCA ũyũ nĩwe ũmũteithĩtie kũmwĩkĩrithia kũgũrũ na atĩ akamũtwaraga kiriniki o hĩndĩ o nginyagia rĩrĩa arahotire gwĩtwara na kũgũrũ gwake kũrĩa aciarĩtwo nakuo ona kũrĩa kũngĩ aratuĩkire wa gwĩkĩrwo thutha ũyũ. Kiengei akauga atĩ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte ngoro na akaigua ũru kuona mwanake ũyũ arahũthĩrwo nĩ MCA ũyũ na nĩgetha kũmwethera kura, no ĩndĩ ũteithio ũrĩa mamũheire ndaratuĩka wa kũũcokeria ngatho kuona ũteithio ũcio wothe aheereirwo tabarĩra-inĩ ya Kiengei Live rĩrĩa ahoyaga ũteithio. No ĩndĩ ti MCA ũyũ no aramũhũthĩra nĩgetha one kura. Na kwoguo Kiengei akauga nĩ amakĩte mũno kuona ndarerĩgagĩrĩra no ateithie mũndũ na acoke eke gĩĩko ta kĩu. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video, kindly make sure nĩ wa subscribe.